Oro muthenya mĩciĩ mĩingĩ bũrũri-inĩ no nginya kũnunge gĩtũngũrũ na mũthia gũtiga makoro na matigio ma irio itiganĩte iria irigagĩrĩria kĩara-inĩ na gũcoka gũtuĩka gĩtango kũrĩ andũ. Tiga mĩciĩ-inĩ, makĩria ma kiro birioni ĩmwe ya irio cia mĩgũnda-inĩ ta nyanya, waru, mboga, itũngũrũ na ingĩ nyingĩ cituĩkaga cia gũthũka makĩria thoko-inĩ itiganĩte na ingĩ igateo nĩ kwaga riri. Everything we grow is we are dependent on tunangojea mvua. So when it rains, everybody has got the same thing. Sukuma yote imekuwa imeiva the same time. Cabbages, tomatoes, potatoes, carrots, everything. It's all in a jar kwa soko. There's nobody to eat it. Yeah? Hakuna watu kukula. There's too much. Na inatupa. We throw away 60-70%. Nĩ ũndũ ũyũ, Dominic Kahũmbũ ũrĩa nĩ mũthuthuria nĩ athondekete mũtambo wa gũtũmĩra gĩko gĩkĩ gũthondeka biogas, kwehereria mũrĩmi gharama ya gũtũmĩra gas na gũtũmĩra makara na ngũ. Sababu hizo digesters ya zamani hungeweza kuweka mavitu ingine. You can only put dung, animal dung, cow dung and pig dung in the old technology of dome biogas system na hizo ma tank system. Lakini ile technology yetu flexi biogas ni technology tumeshaunda, ni digester mrefu. So unaweza tumia kitu chochote, anything biodegradable, whether it is animal waste, whether it's market waste, whether it's kitchen waste, whether it is upande ya Kisumu tunatumia water hyacinth. Kahũmbũ nĩ mwambĩrĩria wa kambuni ya Flex Biogas Karen agatũtarĩria mũtambo ũyũ ndũrĩ wakiwendaga na mũndũ angĩra no athondekerwo wake na mathaa manini na gũtirĩ ng'ombe ũkũiga. The same model, what we're calling the recycle market, can be set up within estates, within gated communities, within sections. So they're very modular. So the recycle markets are not going to go to Dandora, because that you're already spending money by moving the garbage. You've already put an expense on that garbage. So we want to set up the recycle markets we're at the point of generation. Matigari ma irio na matunda kiro 20 nĩ irutaga gas ĩngĩigana kũrugĩra andũ atandatũ nginyagia anana na mũtambo ũyũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũthondekwo ũrĩtũmĩkaga mataũni-inĩ. 2 tons will produce about 100,000 liters of gas. 100,000 liters of gas is about maybe 4 12 kilo mutungis of gas. Kĩrĩa mũrĩmi kana mũkomborithia wa nyũmba cia taũni arabatara no baruni na gĩthĩi gĩa gũthĩa matigari ma irio na matunda, agacoka agaitĩrĩra haha baruni-inĩ ĩno na mũthia kũruta biogas na bataraitha. Kahũmbũ arutaga gĩko gĩkĩ thoko-inĩ mwena ũyũ atekũrĩha kĩndũ, kuona gĩko gĩa thoko na kĩrĩa kiumaga manyũmba-inĩ makĩria taũni-inĩ gĩkoretwo gĩgĩtangwo kũrĩ thirikari, na arauga we ena kĩhonia. If you look at the waste that is generated in most municipalities, 80% is organic. So that one is taken care of by the digesters, by composting. So it's 80% of the weight of the mass is gone. Of the remaining 20%, about half of it is glass and plastic. So those we are crushing them, and then we are mixing it with the a recipe containing cement, sand, some earth, and we're making interlocking bricks that now you can build. Ningĩ akongerera mĩtambo ĩno no ĩgathĩkwo mathukuru-inĩ ona mathibitarĩ-inĩ na kũnyihia ngarama ya thitima na ũtũmĩri wa ngũ. A school of 2,000 students could use 2 tons of waste very easily. They would no longer be cutting down trees. Hospitals can be taking the waste from the market and using the gas to cook in the hospital. Children's homes, needy institutions, school of the blind, school of the deaf, all of these places are cutting down trees to cook for the food. And they must cook. They can't go without food. How can we manage this organic food? It's not waste, it's food. And biogas is a very easy way to do it, because now you can use the food, iyo haijaoza, you chop it small and then you dry it. And you have a value-added product. It's going to last maybe 6 months, maybe 1 year, maybe 1.5 years. So you can do dried bananas, dried mangoes, dried pineapple, dried apples, dried tomatoes, skuma. All of these things can be dried. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgĩte irio na njĩra nene, no kambuni ya Flex Biogas kuma mwena wa Karen mũciĩ wa Nairobi nĩ makoretwo magĩthondeka biogas na irio iria ikoragwo igĩteo mathoko-inĩ. Njĩra ĩno Nĩ iretithĩria we mũrĩmi kwaga gũtũmĩra ngũ kana makara, maũndũ marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩra ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV kuma Karen, mũciĩ wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.